In the mix. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Neota nire baragai Josmark Records. Giovanni utumate nigashire maundu-ini maria monagwo mari makunina igutuma utumite nigie na mitheko. It's DJ Rob. Maundu-ini maria monagwo mari makundiria. Hallelujah. Nikwambararia wambararetie roya rwakwa ukaiuria ngoro yakwa na gikeno. Ona nige ndacigimanirwo ni nduma ugituika utheri. Niwe Ngai ninyonete na maitho makwa ukiotanira. Nikwambararia wambararetie roya rwakwa ukaiuria ngoro yakwa na gikeno. Kuria ndacigimanirwo ni nduma ugituika utheri. Niwe ninyonete na maitho makwa ukiotanira. Hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩranyumĩte thutha ta kĩguũ gĩthererete na ihenya ta maĩ kĩhumbĩranie. Ithe tiga ciakwĩra ngũire kĩndayaya guoko-inĩ gwaku Ngai ndĩragĩa na ihonokero. Shida. Nikwambararia wambararetie roya rwakwa ukaiuria ngoro yakwa na gikeno. Ona ningĩ ndacigimanirwo ni nduma ugituika utheri. Hallelujah. Ninyonete na maitho makwa ukiotanira. Nĩngonete Ngai. Nikwambararia wambararetie roya rwakwa ukaiuria ngoro yakwa na gikeno. Ona nakwa ndacigimanirwo ni nduma ugituika utheri. Ninyonete na maitho makwa ukiotanira. Ithe wa Ngai nĩ ũiguaga. Ithe wa Ngai nĩ wonaga. Ithe wa Ngai nĩ ũiguaga. Ithe wa Ngai nĩ wonaga. Rĩrĩa tũrawĩta twĩhatĩka-inĩ Ngai, ithe wa Ngai nĩ ũiguaga. Rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai, ithe wa Ngai nĩ wonaga. Ndarĩ hatĩka-inĩ ya ndwari nene, andũ aitũ na arata matingĩandeithirie.
the mix. In the mix. In the mix. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master.
ciana citũ tũkenagĩre magai magwo thĩinĩ wa Kristo na gũtirĩ na mũgwĩ wa bara ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo wa gũtũkĩrĩra ũhonokio ũyũ nĩ witũ na ciana citũ tũkenagĩre magai magwo thĩinĩ wa Kristo na gũtirĩ na mũgwĩ wa bara ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo wa gũtũkĩrĩra tũrĩtaga nyũmba na tũgacitũra tũrĩhandaga mĩthabibũ na tũkamĩgetha ithuĩ hamwe na ciana citũ nĩ tũgũtũra muoyo matukũ maingĩ tũgũcithie Ngai ũndũ ũrĩa twarongoreria gwĩka nĩ ũrĩgacĩraga amu Ngai athagĩrĩria irathimo arĩa ena thayũ nacio thabibũ citũ iciarane citũhe umithio na gũtirĩ ona ĩmwe ĩkanagwo nĩ thũ ũndũ ũrĩa twarongoreria gwĩka nĩ ũrĩgacĩraga amu Ngai athagĩrĩria irathimo arĩa ena thayũ nacio thabibũ citũ iciarane citũhe umithio na gũtirĩ ona ĩmwe ĩkanagwo nĩ thũ tũrĩtaga nyũmba na tũgacitũra tũrĩhandaga mĩthabibũ na tũkamĩgetha ithuĩ hamwe na ciana citũ nĩ tũgũtũra muoyo matukũ maingĩ tũgũcithie Ngai Yesu akinya itũra-inĩ rĩakwa wakĩanjia kũrutana thinagogi-inĩ nao arĩa mamũiguire makĩmaka makĩgega makĩũrania mũndũ yarutire ũgĩ ũyũ na ciĩko ici ciothe kũ na githĩ ũyũ ti mũrũ wa bundi ũrĩa tũrwo wĩ wa mbaũ makĩanjia kũrania ciũria na githĩ ũyũ nyina ti ũrĩa wĩtagwo Mariamu ningĩ mũrũ wa nyina na githĩ ti Jakubu hamwe na Josefu ona Simeoni na Judasi andũ othe ao nĩtũmoĩ magĩkĩheana rũgano kũringana na ũrĩa makĩmũĩ no marĩmaka no marĩgega mũndũ ũrĩa Ngai akwambararĩtie no marĩmaka no marĩgega mũndũ ũrĩa Ngai akwambararĩtie DJ Nav Kenya, the exclusive mixing master. ngoro yakwa nĩ gũkũgoca Jehova ona ngumie rĩtwa rĩaku rĩu itheru Ngai wĩhotenda kũigananio na mũndũ kana kĩndũ gũkũ thĩ ona kũu igũrũ ndaina rwĩmbo rũrũ nĩgetha ngũgoce na ngũthathaiye Ngai wakwa we ũrĩa wiki na githĩ tiwe ũndekagĩra mehia marĩa itoyo na marĩa ndĩtwarĩrĩirie
Ndũcietereire thinĩkane ũkanjoya ũkareka niĩ ndĩtũũrĩre na thayũ Ngai ũkareka niĩ ndĩtũũrĩre na thayũ igũrũ rĩa rĩraihĩrĩirie thĩ ĩno noguo wendo waku ũigana rĩ niĩ nĩũhonokagia nĩgetha ndigakue ningĩ ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe ũhonagia na maũndũ marĩa mega ngaikara ndĩ mwĩthĩ na hinya ta wa rwĩgĩ na githĩ tiwe ũnekagĩra itoyo na marĩa ndĩtwarĩrĩirie ũkahumbĩrania gĩconoko gĩakwa ndũcietereire thinĩkane ũkanjoya ũkareka niĩ ndĩtũũrĩre na thayũ Ngai ũkareka niĩ ndĩtũũrĩre na thayũ Shida
shida. DJ Love Kenya. Idalia kwa nare kutukire toro akiro urore wega kana ni twacenje irathimo citu twaya gukorwo tutuire miturire tari itu twaya gukorwo tutuire miturire tari itu inari korwo twala gukoma tuikare twihigwete DJ Love Kenya, the exclusive mix master. Meshiria mati ubagai matege anana mamudu riria we unatishiria oru owati wagai wako fagite nimepona gatari mwisho wako nimepona gataita ukirari akano gatuno karetoka eno du merolete gudia akano
mũrithio rwĩmbo nĩ rũingataga ndaimono tũinĩre Ngai rwĩmbo tondũ kũmũinĩra kũrĩ bata nĩakenaga hĩndĩ ĩrĩa aragocwo nĩegũtiga tũringĩra ciama Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Love Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, lunch, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Love Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 8 6.